Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe nigetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra page ĩno twĩtaga rwĩga rwa mana. Wega wa Ngai, ũtugi wake na tha ciake nĩ ithĩte na mbere gũkũire hamwe na ithuĩ, nĩ atũhumbĩte na riri wake na agathiĩ na mbere agĩtwerohagĩria hinya, na nĩkĩo tũtahotagwo tondũ twĩna mũteithia na twĩna Ngai ũtwerohagĩria hinya, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Mũthĩ ndĩrenda tũnyitanĩre na Jose Mũisiraeli twĩna rwĩmbo twainaga hau kabere, kana rwĩmbo rũinagwo rwĩmbo rũrũ rwendetwo mũno nĩ mũkuru kana nĩ cũcũ ũrĩa wanderire arũinaga mũno, na nĩ rwendera twĩna mũthenya wa ũmũthĩ rwĩragwo ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũinithio nĩ Jose Mũisiraeli, ũguo ndũkamake nĩ kũrũgarũga okorwo wĩna ndarama hũra, reke ngwĩre Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoma ndakĩ tũtirĩ na thirĩ tondũ witũ nĩ twarĩhĩirwo nĩ Mwathani, tugaga atĩrĩrĩ sina deni no ti ũrĩa ũreciria. Ngai witũ agĩrogocwo. Hallelujah. Amen. Yesu mwene Niwe oigi Ngai ganega kwĩria ũrĩa mwega kwĩria gakwĩria ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ arĩa warĩho gĩtaũĩ marĩirwo nĩ Jesũ tũrarabaire Kaivari. Ire wakwa no warĩhirwo nĩ Mwathani, nĩngoragwo ndĩ debt free. Mwathani agĩrogocwo. Make nĩ atigire matikoraga na mabure, mũndũ ndakona kĩgwatio, wathani wakwa nĩ kĩaguĩ. Jesu tũrarabaire Kaivari. Thige witũ nĩ warĩhirwo. Ngai agĩrogocwo. No kuonekane ta tũrĩ na thirĩ, no nĩ wakanjirwo wothe nĩ Mwathani rĩrĩa akuire mũtharaba-inĩ. Mwene nĩ ageririo mĩrimũ na magerio, akĩninĩrwo indo ciake na mwĩrĩ wake ũkĩnyarirwo. Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ arĩa warĩho nĩ Daũĩ, nĩ warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kaivari. Amen. Thirĩ witũ nĩ warĩhirwo. Rĩu ithuĩ tũtikoragwo na thirĩ, ithuĩ no kwenjoy mũtũrĩre na tũgaithia tũkĩraga Ngai nĩ thengio tondũ nĩ watũrĩhire thirĩ. Ngai witũ agĩrogocwo. Na ũhoro ũcio nĩguo ngwĩciragia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩa Ngai maita maingĩ ahataga, reke hũthĩre kiugo kũhat andũ arĩa matwaranaga nake. Na reke ngwĩre it happens. Ona Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ atĩ mathanwa me kĩondo kĩmwe matiagaga gwĩka atĩa? Gũkomorania. Gũkomorania tigũgĩka atĩa nĩ kũringania, kana no kiuge matiagaga gũkomorania, matiagaga nĩkĩ mũrorania, matiagaga gũkomorania. Na rĩngĩ ngwĩre rĩu maita maingĩ na ithuĩ tũgĩtwarana na Ngai maũndũ nĩ mahapenaga na tũkarigwo Mwathani kaĩ hau hathi atĩa. Na ũngĩthoma maandĩko no ũrealize atĩ andũ aingĩ arĩa matwaranaga na Ngai nĩ magĩaga na season ya kuona ta matiganĩirio nĩ Ngai, makarigwo Mwathani nĩ ndaiguĩte wega kana nĩwe wanjarĩirie. It happens. Nĩ kũhapenaga ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre na tũgĩtwarana na Ngai. Ũkona haha Ngai anga nĩ wa let down, haha Ngai nĩ wa let down mũno. Na nĩguo kũririkana ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ wetagwo Ayubu. Ayubu nĩ mũndũ wendete Ngai mũno. Ona Ngai nĩ arutaga testimony, ndiũ kana Ngai nĩ arutaga testimony yake. Mũthenya ũmwe Ngai akĩruta testimony matu-inĩ akiuria rĩu oragia ngoma, nĩ ndĩramenya nĩ ũthiũrũrũkaga kũu thĩ nĩ ũrakona ũgathiĩ raundi, nĩ wonaga ndungata yakwa Ayubu mũndũ nyendete na mũndũ ũkoragwo mũthingu. Ngai akĩruta testimony ya Ayubu. Ndũkwĩra gwathire ngoma gĩcokia kĩũria tũreciria Ayubu akwendete oro ũguo.
reke ngwire Ayubu ndoĩ kũndũ ararĩrĩrio na rĩu ũrĩa ũtakĩmenya ũrĩa waragĩrĩrio rĩmwe rĩu ndũngĩmenya ũrĩa Ngai arabanga gũkũrathima rĩu ũyũ nĩ ngũmũrathima rĩu ũyũ hakuhĩ kuona breakthrough. But all of a sudden mũndũ ũrĩa wendete Ngai reke ngwire maũndũ makĩgarũrũka na magĩtuĩka magĩthũkoro rĩmwe nĩ harĩa tuga gwathũkoro rĩmwe ũgĩthũkoro rĩmwe na reke ngwire ũcio nĩ ciana ucio ni utonga wake na marigĩrĩrio wealth yake gĩkatia ĩkĩrigwo haiya rĩu gũkĩenda Ngai na gũtungatĩra Ngai nĩ kũrĩ umithio nĩ ũyũ na reke ngwĩre Ayubu akĩgio mũno na ũngĩthoma maandĩko ĩyo nĩ parallel ĩkoragwo ho andũ aingĩ arĩa matwaranaga na Ngai nĩ magĩa na time ya kũhatwo. Joseph nĩ kamũndũ kendete Ngai mũno no ũririkane maũndũ make matiarĩ mahũthũ aikirio irima kĩendio ta ngombo for 13 years akiona tarĩ mũndũ ũtiganĩirio nĩ Ngai. Musa ekwa Jethro, can you imagine ndaikara kwa hiyo father in law nĩ kuora ũhaũcĩtwo for 40 years akiona tarĩ mũndũ ũriganĩte tarĩ mũndũ ũtiganĩirio kahĩ nako kadaudi gagaitĩrĩrio maguta geciragia rĩu nĩ ũguo nĩ tio thamaki no mĩaka 13 atũraga hanyũkaga akĩenda kũragwo nĩ Saũlũ. Reke ngwĩre the fact that wina mathina thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tikuga atĩ Ngai ndakwendete kana tikuga ndũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Maita maingĩ andũ arĩa Ngai arenda kũhũthĩra nĩ makinyaga handũ magatuĩka so much hurt ikana makona ta matiganĩirio, but the fact is tũtiganĩirio. Ngai no aragwĩciria na bado ũrĩ mũbango-inĩ wake ũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Ngai ndakũheaga specialized treatment wendo kuona ruo wendo kuona mathina tondũ nĩ ũnyendete na nĩ wĩkaga. Reke ngwĩre sometimes you have it laugh no ririkana kinyamaritha na mbere wao makiga mwathani mũrata waku nĩ mũrũaru ndũkĩhanyũke na nĩ tũronete ũhonetie mũndũ ndũke aikarire matukũ macio matatũ ona ategũciũrora. Reke ngwĩre many times tũgĩtwarana na Ngai tondũ Ngai nĩ endaga tu trust character yake. Ngai nĩ endaga atĩ tutimwendete tu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega atwĩkagĩra na nĩguo Ayubu oririe mũtumia wake rĩrĩa mũtumia uga gore wendete Ngai rona aragwĩka rora ndũrĩ wĩra rũcio nĩ mũthuri nĩ athire rora ũrĩa maũndũ mahana ũtũrago hanya ũhinyĩrĩrĩkaga akiuga aca kaĩ twagĩrĩirwo tu nĩ kwamũkĩra maũndũ marĩa mega kuma kũrĩ Ngai na tũtingĩamũkĩra marĩa moru. Ndiũĩ kana we nĩ ũkinyĩte hau hakwĩra mwathani mega moka no haleluya moru moka Ngai nĩ ameni. Ndwendete Ngai tu nĩ ũndũ wa mũgate ũrĩa kũheaga ndwendete Ngai tu nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ magĩrĩte na magakorwo mega no nĩ wendete Ngai tondũ nĩ ũĩ character ya Ngai. Na niĩ ndakwĩra andũ atĩ Ngai ndarĩ na business ya gũtũnoria ta tũkũrwe nĩgetha tũthiĩ tũrĩ aca. Ngai ena mũbango mwega ona ũkĩhĩtũkĩra mathĩna-inĩ aigaga ndĩ hamwe nawe no wage kũnyona no ndĩ hamwe nawe. Reke ngwĩre the fact that wĩna mathĩna na wĩna maũndũ marakũgia mũthenya wa ũmũthĩ ti kuga atĩ ndũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Wĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ aragwĩciria Ngai no aragwĩciria maũndũ mega na reke ngwĩre maũndũ maku no marĩagĩrĩra. Muthenya wa kinya gĩtĩ gĩaku no gakĩona ta Daudi. Muthenya wa kinya no ũkambarĩrio ta Jusufu no ũkona kĩhiga gĩgĩakana ta Musa. Ndũgakue ngoro matukũ matatũ mathira Lazaro no arĩriũka matukũ mana no arĩriũka ũguo ndũgakue ngoro. Mathĩna ti kuga atĩ Ngai nĩ arĩkĩtie nawe kana Ngai nĩ agũthũire aca. You are still in God's plan. Ngai endaga tũmwende nĩ ũndũ ũrĩa we arĩ ti ũndũ wa kĩrĩa tũheaga ti ũndũ wa kĩrĩa agũithagia aca. Ngai endaga tũmwende nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa whom he is. Ndũgakue ngoro nĩ raigua tũhatĩtwo nĩ Ngai. Mathani ndaciragia by the time ngũkorwo nĩ 27 ngũkorwo na mũciĩ na rĩu maũndũ nĩ mathũkire ũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai no aragwĩciria. Reke ngwĩre njĩraga andũ atĩ Ngai angĩtĩkĩra ũnyarirwo ta Ayubu thĩinĩ wa ũnini waku ena mũbango wa gũkuongerera another 120 years harĩa mũthia-inĩ. Ndũgakue ngoro angĩkorwo nĩ ũrata hena kĩndũ ũruzĩte reke Ngai no arĩgĩcokia Ngai no arĩiganania tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa kũiganania. Rĩrĩa waigua tũhatĩtwo nĩ Ngai nĩ mathani no ameke ũndũ kĩmwe nĩ marakomonania ndũkamake thiĩ na mbere kũmwĩhoka tondũ rũgano rwaku no rũrĩka atĩa no rũrĩka o wega. Your story has a good ending. Tũgĩcokerere brother witũ na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ rwĩmbo rwitũ na tatwarute
ono tukuina oguo kuhana tucokerere Jose Muisraeli na rwimbo rwake. Ayubu ni ageririo no akinyire handu akira Mwathani ono ngejita no gukwenda ni ukinyite hau Ngai agirogocwo kaira ni gakwiririe kwiririe kaira ni gakwiririe gomanero tutire na tire Ngai no atwendete na maundu mahana sisa ni mashanga Ngai akunathime mwena everini kibogo thengi ni ndwa kwirorera na ni thengi ni ndwa message cianyu Ngai amunathime na mutungate. Hallelujah. Hatuna deni onokoro twina mathena no marieherio namo matikora kana mabune mundu ndakona kigwatio wathani wakwa nie kiakumi noria wari hone dawe ni wari wone Jesu munaraka ide kaibari dire witu no wale hiro ne tweyomererie na twekire hinya Ngai witu agirogocwo. Amen. Mwene ni ageririo amirimo na magerio ageni ni woido ciake na mwili wake okinyarirwo komanderwo tutirethire aria wariho ni nawe airwo ni Jesu munaraka ide kaibari Ngai witu agirogocwo thire witu no arihirwo na reke ngwire ono ria kuhana Ngai no akwendete no aragwiciria meciria mega na ariona mubango na muturire waku. Don't give up on God because he cannot give up on you. Reke tuhoe. Nituragucokeria ngatho Mwathani witu Jesu Kristo ni ndu wa gutwariria rucini rwa umuthi no gatumiriria no gatwikira hinya na kigo giaku. Remo nituhitukagira maundu tukarigwo kana Ngai no utwendete. Nituhitukagira maundu tukarigwo kana turio ciana cia Ngai. No na waturirikania rucini rwa umuthi ate Mwathani na tungiona mathina kana tuone moritu presence yaku ikoragwo iri hamwe na ithuĩ na andu aingĩ arĩa wanatwarana nao manakinya handu magatuĩka heart na makoria kana Mwathani uri hamwe nao. No nĩ tũragucokeria ngatho tondũ marigĩrĩrio mohoro nĩwe onithanagia uri na hinya ithenya rĩao. Ayubu nĩ angĩonire ta atiganĩirio no nĩ wacokire ũkĩmũtungata na njĩra ya mwanya. Ona Daudi na Jusufu na Musa nĩ makinyĩte handũ makona ta matiganĩirio no Ngai no amonekanire na njĩra ya mwanya. Na nĩguo ngũhoera my brother na my sister muthenya wa umuthi no nĩ muone kũmenya maũndũ marĩa marahĩtũkĩra muthenya wa umuthi. Tokorwo nĩ maũndũ ma kĩ-family, tokorwo nĩ wagi wa mbeca Mwathani, tokorwo nĩ mawĩra-inĩ mao Ngai, tokorwo nĩ ũreri wao wa ciana, kana tokorwo nĩ mũrimũ na maũndũ ngũrani, nĩ ingĩkũhoya atĩ thayũ waku Mwathani Jesu ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ wathe ngoro ona meciria mao thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na nĩ ingĩkũhoya atĩ ũmateithie kũmenya atĩ ũrĩ hamwe nao, na rĩrĩa ndume ĩno ĩrĩthira ũtheri waku no ũrĩmonekanĩra na no marĩona wega waku no ũtugi waku ũkĩmahonokia kuma maũndũ-inĩ marĩa marahĩtũkĩra. Nĩ tũragucokeria ngatho gĩtindani hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtũrathime no twĩke wega tũtuĩke rathimo kũrĩ andũ arĩa othe tũngĩtũngana naguo wega waku no ũtugi waku ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kũgacĩra na matuĩke ma gũkũgocithia. Nĩ twakwenda na nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tũhoya na nĩ twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa kwĩrorera ona nĩ ũndũ wa kũnyitana na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrĩ mbeũ ndathime mũtingĩrumĩka na Ngai arĩ mũbango na inyuĩ. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Asante sana.